tukiingira haria hetagwo ha gutiriha chamba ya wira tuna Professor Mugai tuna Daktari Inyathi Kive Kiuriga kuririkana muno nguririkana nginya tutuithania tondu wa miaka iria we nayo ningi tuna Daktari Kinuthia Njenga. Daktari, health seeking behavior hari maundu maya mothe Njenga nguciria anga turi andu athayu muno hari andu we turari ukona andu magoka makauta tudeve makamberia kunyua ku ithatu health seeking behavior kurigana kuria wari US na guku ri atia na riri ithimi iria hihi ona insurance yagire ukorwo ikirora muno hari preventative handu ha curative. Kiuria kega muno nyambe hari health seeking behavior nyambe njuge we are poor ona nie ndi thondekere mu Kenya ha ni hari tangiikia higa ni ujagire no korwa turi ithuothe njuge you know it's a poor, we are poor because we are poor. Gutire kindu na ti poor ya besha ni poor ya to make decision tondu ni kuri guthina kwa mithemba mingi in the fact that ungirora kindu kimwe and what I always tell people gutire kindu kifata thina ta ugima waku wa mwiri tondu Ngai akuheaga umwe na what happens ni ati ungiheo gold utai na ugima wa mwiri ni useless ona ifathi uguo no ungiheo ugima wa mwiri utari gold you live ni gutugithia na ni ukuru waku andu aitumekaga he kindu itomeke itaenshuaga itaenaga niki tondu you would expect system western andu aria thomu ungirora mundu ta Bill Gates ungirora mundu ta anybody mundu aria thomu makoragwo nio makoragwo line ya mbere gwika screening guthio mwaka ona ungirora mundu wothe we insurance yothe private kundu ta US ni the number one thing my emphasize aga ni uthio chekwo because that determines policy yaku kana ni ukuriha goro kana ni ukuriha raithi so andu aitu we are grade ni njuru muno hari guthie kuonwo ni ndigitari na this is the thing oguo ndigitari gire uraciarwo ino indo igire muhuko two things one wina gikuo muhuko tondu you know that you're not going to change ithuothe ha tuikarite haha gutie mundu tari na cancer cells in one way or the other. What determines kana cancer ni gukuraga kana ndigukuraga ni your immunity. Na your immunity the only way ugika ni kiri uraria na uri ureka. Number 2, gutiri kindu kiratagucekwo tondu cancer nyingi over 90% ya skin cancers iginyitwo tene ithiaga actually cure rate korwo very high no anyitwo when it's late ikoragwo ithina muno. The other thing okorwo ni kindu ta cancer ni dependagwo tondu one ni tu immunity ni guthagwo ni indo nyingi no iguthwo ni kindu ta sukari no iguthwo ni HIV no iguthwo ni stress no iguthwo ni depression. We need gukorwo na tiete tondu wokira Monday uthio cekwo na tondu wokira Monday wathie wira na Friday uhetukire bypass unywe njohi ate we healthy. No, you need to be checked. Ithimi iria cie Kenya no ri I can for sure tell you this ona kuruta US kuria ndari it's almost equally the same. The problem ya US na guko ni gukorwo guko itihuthagirwo. People don't use them. Na tikwaga ogicaria na no nyende nditegi koneta university of kana my university ni kurora private insurance ici na ikavaga maundu maingi andu aria me national ni andu elite ni andu well to do ri ni igana mahuthagira insurance ici na guthi kuona ndagitari na guthie gwikwo screening versus the other option. Todo the problem makoragwo now ni ati you expect na the problem is ona ndagitari uyu angikorwo mugi atia ona ndagitari uyu angikorwo ayagereire ku umutwarire cancer riria kuthiete gukuraga chances are ndukumimake. Now let's go back to prostate cancer. Gra kindu ta prostate cancer na we are saying this again igigakinya kugia dariri ikorwo ijuru mutongimirore ikuraga na thutha the peripheral posterior zone haria turacekera thutha niho kaingi yanjagia nyamu ingigathereme kinyu mundu ni agire thakame akiona akimwire agie thakame agithuguma agie thina wa guthuguma ni thiete muno na it's most likely ona igithie uguo ni rauma ithie kiria cigaini. So don't wait, tiga gweterera ati ni gucekwo, tiga gweterera niki we need to go cekwo mirimu ino tene. Na the other thing ni ati as much as Kenya turageria gwika universal health care, we need to emphasize na preventative medicine. The problem, yes, the problem ire giuga ni riri, yes, ni twaria haha, but the problem is agikorwo
insurance ta NHIF rĩngĩ cover ya 500 ĩrĩa maitu angĩ afford rĩ ndĩkũmũhe nyamũ cia gũcekwo cholesterol, ndĩkũmũhe policy ya gũcekwo kĩrĩa cervical cancer, okorwo nĩ mũthee ndĩkũmũhe ya gũcekwo prostate PSA. Egwĩka atĩa? We need twambe tutige ũhoro tutikariganĩrwo na tukene tondũ NHIF nĩ ĩrutĩte wĩra wega mũno harĩ curative, but we need also to bump on the other side tuge ĩhĩ mundu yarĩha mwaka rita rĩmwe no acekwo cukari wa mĩeri 3, no acekwo cukari wa no acekwo PSA, no acekwo pap smear, no acekwo gĩkĩ ategũcoka mũhuko na atumire kafe tondu you know ũngĩ PSA ũngĩthiĩ most thibitarĩ nyingĩ private nĩ ngiri 3 igĩrĩ 3 na kũu ũguo Chona mundu no ehotere hiko mundu ucio thirikari ingĩhũthĩra ngiri icio igĩrĩ 3 na mundu ucio at that point munyite PSA mumenyite tene na mundu uyu akorte gukorwo agithondekwo. I am telling you it's 1,000-fold savings ya gukira mundu uyu aikare murimu uyu uikare ugakinya rĩrĩa ũroka urakorwo mundu nĩ egũkoma thibitari, mundu nĩ egũkwo radiation, mundu nĩ it becomes very expensive. Na ukanyihia na umenye cancer ndĩnyitaga andũ tu matarĩ na andũ matarĩ na anything. Cancer inyitaga even the right. Andũ arĩa rĩngĩ ũngĩamunyitire PSA mĩaka 30 rĩrĩa atabrumĩte 40 kana 50 atabrumĩte ũrĩa angĩkinya mĩaka 70 can see the right bũrũri no move. Now that's how Western countries na Asian rĩu na ta Europeans urona andũ nĩ marakũra gũtũkĩra to because you're getting people innovative. Urakora andũ haha nĩ otheke tomorrow nĩ wa rũciũ. But the problem is magĩire mũrimũ ũyũ but you couldn't screen them. Ndũngĩahotire kũmũ screen mũrimũ ũyũ kĩmanina in their prime years. Then go back. Daktari na nĩ njũĩ nĩ gũcokanĩria na no gũcokia kĩũria ona tukumuiga muhoi atiriri remission turonie ndagitari tukirwo mundu munene muno ICU guku akerwo ni thibitari imwe ati ndugakinyia hana koguo relax ni rĩrĩa ona nyuma ndagitari muriuga atiriri well no thie remission no eriokae thutha wa ihinda rĩigana ona kana nuoka gwakwa ndukuhona tu we tu thie handu agututhukangia resources ni hatugukinyia urigiti witu hano ngo ndagitari na prof na nyingĩ no andũ no marauga please kindly repeat the method of calculating weight based on the height. Weight based on height nitakuga atiriri wa centimeter cigana ni ta rudi wa 173 centimeters ugu kurisha kwa shaka kwa 7 ukeherigana ugatigwo na icio ici icio ni weight yaku ile yagirire wako wa 150 wagino kwa na kilo 50. It's a very simple way ya calculate weight yaku nigetha kamenya ugikiria no ru wagikorwo wa kilo igana ria 30 na wa 170 riwe maita matigana matatu riwe miaka gukinyia miaka 70 ni hinya muno na maugaga weight yaku yothe ithia maita 10 hari maru eni umenye ona gutirike ndu gaku gakorwo ikiega joint tikahota gukua ngoro yaku ndikahota gukua ona hakiri ciaku tikahota gukua uguo gutungua kau kunene twambira kugia murimu ucio riu ri ti kwega na muno turukiuka ndu nyama na mawaru ma turia na joy ugiheria icio ri ne tureta health seeking behavior to kurora guthimu ni kwega no nawe mwene ugathi thibitari ri ni wirorete make sure kata riu ri andu akenya nĩ mahatete kwarĩrĩria mũno horo harĩa ndagĩtarĩ cia ũkenya hota kũmenya mũrimũ ni ndĩrathire hang'ania ndara. That is not the issue. Ona kũu kũngĩ wathiĩ no gũkũrĩkorwo kũhana na tutihenagia mũndũ ona andũ arĩa mendaga tũhenanie nĩ ene mũrwaru ta mũthuri nĩ akagoka gwako ngamwĩra ena prostate cancer andũ a makajita kana kaje na ndũkere mũthĩ ũhoro wa mũrimũ ũcio niĩ ndiĩtĩkagĩra tondũ we tuwe mũrwaru nĩ ngũmwĩra mũrimũ waku hana ona na gwĩkona no gwĩkona statistics ciekwo cia mĩrimũ yothe ti nĩ go invent nĩ kwandĩkĩtwo ũtuĩria wĩho wa kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ wĩna prostate cancer ya stage 4 ũmũthĩ angĩheo resources ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa thĩ no menye mũruta president wa France wetagwo François Mitterrand akwĩra nĩ wa prostate cancer ũmũhe resources ciothe rĩ mĩaka 10 nĩ kĩhingo ono ngĩmũhe no na koragwo noyo for 10 years maximum
no mundu wina ari prostate cancer no ndimwire ngai ya makera ngai akuheire ri gutiri kindu watinyi wakona igana na tata kagogo akuiho kindu warenga no na resources yamenyekana tene yamenyekana tene to ndagĩtarĩ kugaga ri kumithondeka is cheap tondu tariũ no gĩkorwo thibitarĩ ya tuge ya thirikari ri ũthĩnjwo na 200,000 ri mũrimũ ũcio nĩ wathira no kĩreke tuĩke stage 4 o mweri tariũ tũrathondeka Kenya o mweri nĩ ũrĩ hũthagĩra makĩria ma 100,000 rĩu nĩkĩo andũ aingĩ maremagwo ũkona rĩu 100,000 rĩ andũ anyu makageria kwendia mũgũnda ĩgathira arata aku magoka gathira andũ othe magũtiganĩria rĩu tondũ mahũma rĩu rĩ ĩkorwo 100,000 rĩmwe nĩcio mahũthĩrire harĩa kĩambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ na thĩna ũguo kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya tene remission kaingĩ ihũthĩkaga harĩ mũrimũ ũgũtamba ithuĩ tũtirari ũhoro wa remission tũrari ũhoro wa cure remission nĩ ndũ remission nĩ ndĩronera mũthaki ũmwe wa wrestling akiuga atĩ akiumĩra akiuga nĩ aragĩire na cancer gũcia leukemia no agĩcoka ningĩ arauga ĩhĩ nao remission nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio nĩ ũkontrolkĩte rĩu koguo ndũratherema no ũthere nĩ ũgoka hĩndĩ ĩngĩ no ũcoke nĩ ũgacoka ĩyo nĩyo remission no kĩgerwo koguo ndũnathira acha ndũnathira kũhorohio nĩ wahota kũ waigua mũhohio mũrimũ ũcio nĩ twahota twahũthĩra ũgĩra twĩnaguo rĩu na twaũkiria no ũgĩe na emergency no ũkaokera handũ hangĩ ta makuno no ũkoimĩra koguo mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrorwo hingo ciothe ũcio nĩwe rĩu hau nĩho goro ũkagĩra tondũ no nginya ũrĩthimagwo indo nyingĩ thakame imaging icio ciothe no nginya na gũthimwo nginya kwa mwĩrĩ icio ciothe no nginya ũgokaga hingo ciothe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrimũ waku wamenyeka tene nĩ ũkorwo no ningĩ no ũcio ũmenyeka thutha rĩ rĩu hau nĩ tũkũhũthĩra mbeca hau nĩho tũkũhũthĩra NHIF mbeca nyingĩ tũkũrora na bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte kũndũ kũnene gũkĩra mabũrũri marĩa nginya matũthirũkĩirie nĩ ũndũ wa that one insurance tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩhota gũthondeka ta rĩu rĩ PSA rĩ ĩkĩrĩagwo nĩ NHIF andũ aingĩ ona matiũĩ ũguo tũraigire MRI nĩ kabagwo nĩ NHIF CT scan nĩ kabagwo nĩ NHIF na icio nĩcio indo cia mbere wamenyeka ũgathondekwo na nĩ ũgũthondekwo no ũhone tũkũririe atĩrĩrĩ he ciũria iroka haha na tondũ mwĩna mĩaka rĩ ndagĩtarĩ tũtikũmũria gũkũ kũratuĩka atĩ atumia matiraigania rĩ hĩndĩ yanyu nĩ maiganagia na kwagĩrĩire gũthiĩ atĩa Kenya be nyitithanie wega ndonyanie na professor tondũ tũrathiĩ tũgĩtirihaga nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagia mbere tuge atĩrĩrĩ NHIF nĩ ciringi 500 nĩ tũmĩtuĩ 600 marĩa magoro mũno rĩu kana andũ nĩ marĩ meka mathabu magaĩre 600 na thikũ 30 wone ciringi 20 o mũthenya kĩbaũ you are paying a pound ĩngĩgirĩrĩria cancer na pound ĩno rĩ nĩyo tũratwara rĩngĩ ũguo mũkugaga macohi-inĩ the other one nĩ ĩrĩa wenderi twarĩrie ũhoro wayo wa diet na lifestyle ĩyo rĩu tũraria ũhoro wa ũikaraga atĩa ũthiaga exercise maita maigana onakorwo no exercise ya gũthiĩ na magũrũ rĩ ũthiaga maita maigana namba 3 na nĩ gũkania ndĩrakania andũ ũhoro wa imagination gwĩkĩa magĩthiaga na mbere wathiĩ US kana wathiĩ India rĩ is an imagination twĩna ũgĩ wa kũigana gũkũ na andũ arĩa nĩ mareka a lot of advertisement ya tourism ya medical tourism ya kwao na ndĩraiguire gũkũ andũ makĩregarega na gũthondekwo nĩ marĩgĩtarĩ ma Kenya aca marĩgĩtarĩ ma Kenya nĩ mega amwe matirĩ kinyi kines niĩ ndũrĩte kuo mĩaka 7 na kĩrĩa marĩ andũ acio a kĩhĩndĩ nĩ kũrũmĩrĩra nĩ gũkindĩra atĩ akamũkiha karĩa arũmanagĩra nako nginya gakarĩka ithuĩ nĩ tũrĩ impatience tũrĩ ũrĩra handũ rĩu rĩ kĩũria kĩa ndĩritũ nĩ kũgĩte na kĩ excitement na nĩ kĩhahũko na ndĩreciria kĩrehetwo nĩ media ĩno twĩtaga social media
na igacoka ikarehwo nĩ tũmĩcemanio twĩkuo rĩu twa atumia waigua nĩ mathiĩ gĩkundi-rĩ kĩmemerekio kana nĩ kũrarĩ na kamweretho mũkĩhũra inyuĩ arũme mũkĩhũra kana ona harĩa mathiĩ gũthondekerwo njuĩrĩ kana ndwara ngumbato nĩ makoragwo na ndagĩka ta 30 subconsciously maragia ũhoro wa o na athuri ao gĩakwa rĩ thikũ ici rĩ kuma mambĩrĩria gũcerana kĩbere gĩathaire rĩu gũkagĩa na rĩrĩ na expectation mũtumia arauga atĩrĩrĩ niĩ angĩrĩa wega rĩ na ithiragia ciretwo thikũ ici mbere 2 kana 3 nĩkumĩria aingĩ ao rĩ o ta imwana rĩ nĩ exaggeration nĩ maheni mwĩrĩ wa mũndũ rĩ Ngai akĩũmba rĩ augĩte wona mũndũrũme arĩkia ũrĩa gwĩkaga rĩ ihũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ ejaculate rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ indo icio aita iheo kahinda ka ndagĩka cigana ũna amwe nginya mathaa maigana ũna ciehere kũrĩa external genitalia cingĩre cervix cingĩre nyũngũ ya mwana uterus cicoka ihũre komu cingĩre fallopian tube itegũthĩnio rĩrĩ rĩu arĩkirie rĩ Ngai akamũtwara na nguga na gĩthũngũ handũ hetagwo refractory period mũndũrũme akarigoya na agacũnga egũthiĩte kilomita 1 kana atĩrĩrĩ energy ĩrĩa ĩkoragwo dissipatetwo nĩ gĩko kĩu gĩa gũcaria kana reke ndĩgĩte gĩa gũcaria kana onakorwo ona nokĩo tũkĩhũthagĩra gĩa gũkena nĩ njiganu ya gũteng'era kuma haha nginya mbere ya State House nĩ njiganu gũteng'era energy ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ mũndũrũme haithuru na mũnyanya we o mũndũ energy yake nĩ njiganu gũteng'era hakuhĩ quarter of a kilometer gũthiĩ mĩnoga koguo ti possible maita matatũ atathiĩ kilomita nĩ maheni exaggeration ona imwana itarũ iracoka cukuru rĩ igũgĩthiĩ henanio ũguo kuma ira niĩ ndarĩ na girlfriend gakwa na ndĩrathiĩ maita 5 nonsense gũtirĩ niĩ ndĩrakwĩra rĩu ta mĩaka yakwa experience na agacoka agakwĩra ta ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ refractory period atumia tigaikwĩrana atĩ mbere 3 ũtukũ ũmwe nĩ very rare na wona mwamamenyeria ũguo nĩkĩo maranyua Viagra na makanyua Vega nĩgetha egerekanie na arang'ania gĩ kawaida rĩ na nĩ njĩrire ndĩritũ rĩ gĩkeno gĩkũ kĩ brain koguo rĩ iganwo nĩ mũthuri waku ũguo areka ũgohoro na ũgĩtũra kũrĩa ũkĩoneka ngoragwo harĩa ha kahũa headquarter ya kahũa Kenya kũrĩa gwĩ Coffee Board of Kenya na nokuo kwĩ Dairy Board of Kenya harĩa hanyitanĩte na reri railway station mũkĩra ũyũ ũngĩ nyendaga kũmahe namba 0722 53 4444 with a caveat 0722 53 4444 no ndũngĩthondekwo na thimũ no kĩrĩra no ũheo na thimũ mũno messages asante nyambe njuge o ũguo tũgana tũrie andũ aitũ no korwo marayũria tũgĩke atĩa kanca ici nĩ mugire maũndũ maya nĩ mathire one kĩrĩa ũkũrĩa determines mũrimũ waku na kanca yaku kũrĩa gũgũtwara 2 exercise watinda ũikarĩte thĩ ndũkorie mũndũ na number 3 gũkoma andũ aitũ mwanjie gũkoma njuge ngoragwo St Peter and Ann Medical Center tũkoragwo harĩa wahĩtũka rwaka Kahigo stage na namba itũ ya thimũ nĩ 0722016801 asante prof thank you mũno rĩu tũkĩrĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku nĩwo ũkuaga na nĩ ũngĩũmenyerera kana ũtiganĩrie o ũrĩa ũtwaraga ngari service maita 3 mwaka thiĩ rita rĩmwe tiga 3 ngari nĩ gũthiĩ maingĩ no ũtware rita hũthĩra 5,000 kũrorwo na maica maku nĩ mekuongerereka na nĩ ũkaga kũhũthĩra mbeca nyingĩ cia kwendia mũgũnda ũgĩthondekwo kũrorwo ũkoragwo kũ niĩ ngoragwo handũ hetagwo Upper Hill Medical Center ĩyo nĩ private office yakwa na nĩ ngoragwo Kenyatta National Hospital University ya Nairobi Upper Hill Medical ũkoragwo rumu 5B
Thank you. Tumana ndagĩtarĩ na Professor Mungai Ngigi, tumana ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Nyathio Kive. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Njenga na Professor rĩu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa radio ya Inooro. Ngatho nyingĩ mũno tũgathiĩ na mbere na gũkũririkania thiĩ ũrorwo. Please thiĩ ũrorwo. Mwaka rita rĩmwe nĩ wega gũkorwo ũkĩrorwo. Waigua karuo handũ guthũka ũrorwo. Nĩ ũgũkorwo ũkĩrigĩrĩria maũndũ mangĩ maingĩ gũkĩra kahinda ka mũico tũteng'ere rĩrĩa gũtukire. Tagwo Michael Njenga, mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.